Mihang'o ya kwandĩkithia mũingĩ nĩguo kwĩgwatĩra kandi ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti wa ugima wa mwĩrĩ rungu rwa NHIF kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa makiria ma andũ 50,000 marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Akiaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ĩno kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Teresa gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok, Governor Francis Kimemia ũndũ ũmwe na maobitha matiganĩte rũhonge-inĩ rũrũ nĩmatũngĩrĩtie wĩrutĩri wa mũingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene. Andũ a Nyandarua nĩmambĩrĩirie gwĩtĩkĩra kũingĩra kandi-inĩ cia NHIF. Tũkoretwo twĩna cover ĩthĩ mũno na nĩ tondũ ũrĩa andũ makoretwo mena mathĩna maingĩ, mũndũ aigoka na egũthomithia mwana kana kũhata kandi ya NHIF. No tondũ nĩratuĩka simplified, no nyende kũria andũ a Nyandarua county na twathondeka mathogora ma indo citũ kana iria kana waru na maũndũ macio mangĩ. O mũthenya ũngĩruta ciringi 17 ciringi 17 o mũthenya kana ciringi 500 o mweri, family yaku nĩ yatuĩka na nyitĩrĩrwo. Nĩtũracokia ngatho mũno na ona andũ a Nyandarua gũka na gwĩtĩkĩra gũka na kuoya kandi cia NHIF, tondũ kuoya kandi cia NHIF nĩho ũteithio gũka, tondũ gũtũmĩra insurance mũndũ arĩha kanyamũ kanini no ũteithio gwakorwo wĩ mũnene mũno. Kimemia nĩoigĩte kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo na namba nini ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie na NHIF, rĩu akĩũria arĩa mateyandĩkithĩtie gwĩtĩkĩra gwĩkinya wabici-inĩ itiganĩte cia rũhonge rũrũ. To make sure andũ othe makorwo registered na andũ arĩa matarĩ na ũhoti tũmateithie. Gwĩtĩkĩra atĩ wagĩa accident kanini no harambĩ andũ magathĩnĩka na koguo nĩ ũgatire ciringi icio 17 o mũthenya, andũ aitũ matingĩrĩ na thĩna ũcio wĩkuo. Famĩlĩ 14,000 arĩa matehotete nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa Kimemia oigĩte nĩ ũkũnyihia magongona ma gũcangithia mbeca hĩndĩ ĩrĩa ndwari yagũmĩra andũ. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ ũkenete na gũtũgĩria rũhonge rũrũ na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũmarehera motungata maya hakuhĩ nao, kuona nĩ makũhatũrwo hanene. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta mũrimũ ũrĩ kũgĩa mũciĩ, na mũrimũ ũrĩ kũgĩa mũciĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ family, na rĩrĩa family ĩno tũngĩgĩa mũndũ gũtũteithia ta governor ũguo erutĩra ũguo na timu yake, nĩ tũgũkorwo twĩ number 1 thĩinĩ wa Nyandarua. Nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩkĩhatũra mũingĩ wa Nyandarua na njĩra nene, kuona rĩu nĩ marĩkoragwo makĩrũgamĩrĩrwo ngarama yao ya ũrigiti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.